meyumĩrĩtie kanini na kanene makĩina nyĩmbo cia gũkũngũĩra. Kũrũmĩrĩra gĩkundi kĩa Ahadi Kenya, aikari aya nĩ maramũkĩrire irio na maraheo ũtungata wa gũthambio magũrũ na kũrutwo ndutu. Umetuletea viatu na slippers, umetuletea chakula, mahindi, maharagwe. Oho nĩ maramũkĩrire ngari ya ambulance, ũndũ ũrĩa ũkenetie aikari aya, oro hamwe na minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩndacokia ngatho nĩ kũreherwo ambulance mũthenya wa ũmũthĩ, atimia tũtiriwagĩra mbu barabara, rĩu maũndũ maitũ nĩ makũhũtha. Mũrũgamĩrĩri wa Ahadi Kenya Dr. Stanley Kamau agwete atĩ nĩ magũtigĩrĩra andũ arĩa akũrũ hamwe na ciana cia ndigwa nĩ magakũngũĩra thigũkũ yao o ta andũ arĩa angĩ. Kũheana mũno tũrenda kũheana mena mawathe, ciana cia ndigwa na atumia arĩa akũrũ biũ. Bamĩrĩ 1000 nĩo maraheirwo irio igongona-inĩ rĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.